to the highest bidder. Arige nima kana ndio Kũmuramura ngathĩti ya Nation na gucira na kahando tuthiite kundu kunene ri Reke tuthie ngathĩti ya The Standard tuguthoma ndũmĩrĩri cia mwĩroreri twarikia guthoma ngathĩti ya The Standard na nĩ wanjĩra nĩ tũgũtenderia cia Mudavadi ati ciranĩro iria turerirwo nĩ Deputy President William Ruto iria turerirwo nĩ mũtongoria wa ODM Raila Odinga cia ũrĩa magatuteithia maingĩra thirikari-inĩ Raila akauga agakona ciringi 6,000 akanengera andũ arĩa mena ũkĩamũkĩru Ruto akauga nĩ agoka na kĩgĩna gĩa kũrahũra biacara nini ati macio mothe nĩ maheni tutikaigua atongoria acio tutikamathikĩrĩrie tondũ nĩ maũndũ matangĩhotekeka kũringana na mũtongoria wa kĩama KNC Musalia Mudavadi ati wona Raila oka na maũndũ mau kana Ruto oka na maũndũ marĩa igoti mũkarehe inene mũno mucoke muongererwo mathirĩ ucoke muremo gwikaraga Kenya maica gũkũ rĩu nĩ makarituha Raila agĩtuĩka president kana Ruto atuĩke president nĩ Mudavadi ũroiga ũguo na koguo na weri kũringana na agore kĩama kĩao karĩ thio na kagucio ndũ marerera andũ tondũ Raila atirĩrĩ agore ukatondu tukuraneka ni tuguthoma handu tuguthomete handu tuona kwina njatukano gategati kao kiama-ini kia oka arega wega ateithia single mothers acoke reduce taxes by half kana kiama kia oka kirega kinina nine taxation by half agoturihaga 30% turihaga 15% acoka akaigania kunina corruption nigetha one mbeca cia kuthomithia andu tuhu githomo gia secondary education tondu Ruto ndagenina corruption one mbia icio aratwirira Raila ndagenina corruption one mbia iria aratwirira Mudavadi no igwa nitona ore kwina njatukano kiama-ini giki kio kia uka njatukano ironeka neho maroretwo mundu njira ciake marero ira Oparanya ni araragia kuria mwena wa ruguru rwa bururi na aramera atiriri either muke muni address ta mundu wi mbere yanyu tondu ni ndiko principal kiama-ini kia ODM one muke mwenyihitie na matige kuhana ta buroka tondu ni mena mutugota wa broker metereire kwendia ruriri rwa to the highest bidder Mudavadi atereire kwendia ruriri rwake tuthie page 5 tuthie horo cio hari orikarikeire Mudavadi ira ni arathire kanitha wa Friends Church ito Quakers ni njiragwo ndia lead ni kanitha mwenene muno kana ni kanitha mwe na arumiriri ingi muno mwena ucio wa Vihiga naguo Quakers na akaiga atiriri araiga kwina mathina maingi muno megie uhoro wa ati mibango no Raila na Ruto marenda guteithiriria wananchi bakihana manifesto yao ati ya wananchi bakihana manifesto yao ati ni akuhudwink kama kuhudwink ni gwika ni gutuhumbira maitho ni gutuhingica yes ni kiria ni toria beb gukwikagirio tubebe kahuri gathinjwo atureheire ke Mudavadi no kiuria ndireyo aratwira twimenyerere Kamau agatwira twimenyerere tutige kuhenio na kuheo kindu kiretwo empty promises na kindu kiretwo rampant handouts bribery and handouts have become rampant in campaigns ugo niguo arauga hau kianda tajira niki kurathi na mbere governor wa Murang'a Mwangi wa Iria Magwiri ndiramuona wega arorete gutiriha miaka 10 atongoragia Murang'a itiguo tondu niwe watamuigire no we twacokirie Mwangi wa Iria aroiga atiriri na thaici ena kiama kiretwo usawa kwa wote kiama kiria kina members makiria ma milioni 2.5 Raila Odinga wa ODM no atwikire running mate wake President wa Iria running mate Raila Odinga ni ngathĩti oiga andũ Raila mutikahure kana tiguo Njoroge igwe handikitwo atire kethome na githungwe Murang'a Governor Mwangi wa Iria has said that ODM leader Raila Odinga should be his running mate in next year's general elections and not the other way. Ati governor wa Murang'a Mwangi wa Iria neugite mutongoria wa ODM Raila Odinga agakorwo thutha wake githurano turorete no ti wa Iria akorwo thutha wa Raila wa Iria arauga atiriri mwena kura ta milioni 10 mauti Kenya kamuhana gate andu aya kura icio mutike support umwe wanyu nacio na Raila atiriri murenda gutwarira na we ni ararugama wa Iria arauga atiriri twaria Christmas na turuge mwaka kiama giake kia usawa gikuruga guothe bururi-ini gigika campaign na agatarwo ni mundu gwitwo Professor Macharia munene wa University International uri uraiga atia the second last paragraph wa Iria should be louder and strategic wa Iria uka
Ogwo raiga Raila tike running mate. Be louder. Anirira makiria no korwo more strategic. Acoke Muranga amirehe thutha wake yothe. Nona Muranga game ciumaga na mucie. Muranga yamba ikorwo thutha wake hatari mundu ramukararia county iyo. Haya kweli. Waidi arauga atiriri. We agika kambeni ciake selling point ciake igakorwo cire kugaciria uturo wa arimi tondu niki hindi iria Muranga ri iria 15 lita umuthi uri ragura over 40 shillings nona ne ongereire ihinda riu akorwo governor ne ongerera bei ya iria na makiria ma ciringi kendo hakwe makiria ma ciringi 30 na tigo guo na ne rohiga raiga atiriri ndegweka siasa iria cia guthi gucemania na andu muingi-ini kana kimumu acha ara focus na ki na village kiandari no rikane family ya kwirirwo ni andu aingi no rikana family yo nda kuria Muranga marari mathiko kuria kundu gugitwo Gaturi no matina thiko muthuri uria ngarana yakwa gwitwo Kamau William Kamau niki kurathire na mbere kwina thina na thogothoko wigie mugunda ni kuratikire family yo ni gucinwo megucinwo imagine kwao itigaturi kiharo Gaturi ni kwa mheshimiwa Esther Mwihaki wa Kamau marega guthikwo ngucanio no aramatunya ka what's going on here kuratika atiriri ndwarikana twathomire rugano ru Friday na tukiona tikwena thina na ngahia cigie uhoro wa mugunda ucio ona kaburi ciari nyenje na igithikwo miramba gikirwo miramba riu ni gucinwo megucinwo Muranga family to cremate parents oi mai ndona ciana ciake ri ni makwire andu ana a family mwe aciari ari na ciana igire ciana ciake ciatigarire ri cia muthuri ngarana yakwa William Kamau ri Anthony Gichatha Maina wa Kamau na Nelson Muturi maruga riu no macinire papa wao Kamau maimi wao Njoki na mwari wa nyina wa Ithira kuria Kariako muthuri gwo megucinwo tondu nyina munini wa Muthee Kamau ri ni athire igoti-ini na akiheo kutonda no kana gatheti ni atuhingicaga wa wife riu ni turero step mother step grandmother step grandmother ona riko ndakwiraga hatia ni ndagerie gurora ikiraga ku make sense riu step grandmother no step grandmother wariri wa ciana ici riu cia Kamau koguo riu ni ta nyina munini wa Kamau netiguo niwe wathire igoti-ini akioya kutonda akimagiria ni ahirwo marwa ma kugiriria andu acio mathiko na mena mugunda wa ikainya kuria Gaturi Muranga no macinirwo no mwana umwe wao ri kuria hikite ni ahirwo ha guthikwo haria gutoro ndajeri haria mukuru wa Nyagathanga no kuga Gaturi haya andu magucaniria mugunda na njira na wage kinya guthikwo Kamau ni riri na Muranga ni kuri gathina ka migunda ndikane unotitie gwi no arikanai thina mugunda kuria Muranga ni kindu kinene muno na ngwicira mundu ongera gutongoria mwana ucio wa Muranga ri no rore horo wa mugunda itondu tari iko kuma na thina wa mugunda ri no mucarie gakona-ini muge andu mabe mathikwo mucoke mucirage mugunda na ruga andu acio macinwo ri na ni akuu ri ni gucimuru tari kwao ona kiria ri witagwo ate watho wa succession tukwenda tuthomithie muingi muno horo cio wa succession page 7 ndi Raila ekuria ni arathire Lamu muthenya wa ira Raila Odinga ni arathire Lamu haya niwe uyu kwitwo ni ndigiri akwitwo ni Fuda akeingira kuria Lamu na ena tongoria mamumite thutha na araigire atiriri ni agutigirira nake ni anino ona kukurio thina wa migunda ni araiga ati horo wa migunda ni gutigirira ni aunina na aracoka araciria ni aracokeria uria araigire ni agucaria besha ekuheana agatuika president cia gutigirira atiriri andu aria athini ni magitirwo uguo niguo arauga na agacoka kaiga atiriri ni akunina thina uria ukoretwo kwa wigi horo wa thamaki horo wa utegi wa thamaki ni ukoretwo kimagia muno he mundu uramenya bica-ini iyo bica-ini no ni ndiamenya Junet uyu ni Joho kweli ndahana Joho no uramenya bica-ini iyo ndiona Kioni good ndiona Kioni hau Kioni hau mwachimo Kioni wa Ndarago mekuria Lamu acio angi ni ndira wina gakofia no tiga Joho ndirona tari we ni ugakofia uyu ti Joho ndari materu maya ti Joho aya uyu githi tu ukiria mwene Fuda ndiona tari tondu ti Joho tondu Joho kururia Fuda ta muya ate haya he mundu wina gakofia kurigana gatagati ka Junet
mbere ya Junet tanakinya he Raila waima Junet mundu cio na kobia na shirt checked no uyu no ri uyu ndiramumenya tondu nani cio ni ariga kana ni mubunge wako no hari nona uria hau thutha wa uyu na gakobia uyu katari wigagirira uriku ndona mundu hare thutha wa nona haha uyu na gakobia na Junet hau ungi wi hare uguo uthieketwo muthieke fio muiru no arorete na mwena uguo ti muiru tani uyu arorete na mwena etagwo atia Njoroge ndigukuona ni na waci tarora bica haha page 8 kama wajire ndongerigo icio ni bia cigana ici kurora ucio ni mubunge wa kunduguretwo Marwa Kitayama aretwo Marwa Kitayama tagwo Kuria East MP eno ni milioni no ni mita eno ni mita mundu mita iganaga haya mundu no akumbaciririe mita ni milioni no ni kilo imwe ndo milioni iko milioni ni kilo imwe ungethima milioni ri uka kilo imwe eno ni milioni imwe koguo bilioni na kilo ngiri bilioni ndungihota kumeoya thi acha ndungihota bilioni kire ongeoya mbeca iria nyingi ongeoya thi ri ni milioni 50 tondu cio ni kilo 50 no cia kira hundu ongeoya kindu ni woke kuringana hinya waku wa kuya kindu na hindi ni cie gakiri koguo cikorwo cie ta 500 ona ndungi cirutia thi acha bia ciothe cia thimwo milioni ona kana ciukaga kilo imwe no maciringi tutathimaga nimewapatia vijana shilingi milioni 1 ona ndo igua na akina mama pia nimewapa shilingi milioni 1 mutapangwa vizuri ili mupewe kesho muinue biashara yenu ni deputy president wa heana akiumoguo iko iretwo aya ndio tabia kwa itigere yo teroga neguo stigere yo takire ndungeka taru tugeoke nimepatia Njoroge na Kamau sasa mufuate Njoroge nige ufuata ginya Ikino ni aya tubie page 10 ring president Uhuru Kenyatta atigia mieri kadhaa kana thiko 270 nigethe herere na ni kuroria ciuria nyingi muno mundu kwenda guthoma uhoro wa uria gutaririo uhoro wigie rugano ruru rwa miekere kana mandu maria Uhuru enamo maria me metha-ini yake ndikana kama uri ndakuragia atiriri president Uhuru Kenyatta ni no nyende korwo kwa hotekeka ena miaka 61 kindu ta kiwe arathie ku he's too young no na ru katiba ni ndiramwitikiria guthi gwathana bururi-ini nona gitaru kia Africa mundu to no tongorie gitaru kia Africa kana korwo no ndu cio munene wake niguo haha maundu mane mandike ha Africa takire bururi umu iyo ginya togu aratongoria rugonge rwa kima bururi-ri ni ndaiguire Sabina Wanjiru wacaga muhesha akiuga atiri Uhuru agukorwo ari mutongoria wake makia Jubilee he's too young to retire ru gathiti gweroria atiriri where will he go ari kurogwo guku gwitu ari Kenya no ni ari athanaga toria bururi wa Tanzania ru athanagwo ni Jakaya Kikwete ni ari athanaga na uri taruo na Obama ndo no mathanaga kijaro ni weterere Uhuru ari Kenya na gukorwo ari mutongoria wa Jubilee ari Kenya no ya Ngai ndari kundu arathi ndaiga njaro Kenya na akarikia na miaka ki ni 62 kindo 61 kana 62 ru ni kuroria atiriri rugano ru ni roria atiriri what are his options eguthie ku mwandiki arenda athie ku nikio ricio rirorio ndaraiga kuri ari guku Kenya ya Ngai ni na niwe mutongoria wa Jubilee ndari kundu arathie turi onake ndari kundu arathie turi onake haya ni wagithio ni mundu gitwa Bidani Gicuki ungenda kumuona ari ungeri hare Kiamba Dairies ri utaona ye na ugeithia muruna waku gwitwo Joka wa Githunguri Dairies na ndona no wagithio ni mundu gwitwo riri geithia Kamau muno hau haciana ri uri mwarimu Kimani hau haciana nguciria kwina tuthina arimu ciana na arimu ni maranirie na arimu metikire kwarania na ciana nigetha migomo no ethirathire haya thaa igiriri ndio thomithio horo wa uhani wa kiriu ndio tikarie twirore tondu ndio twakiheria kiharo twirani atiriri nituga mundu ni arahikite kana akahikania agatigana na mwendwa wake na nirenda gucaria mundu ungi akajia ha kama ungihitio rehe muthuri haha na mutumia haha na nirenda mendane kana mathondeke nduguri mekurora na kina niki kirarorwo no menye ru haria wari muthomithie no mundu umenye mundu wanarumwo ni nyoka ona akamunyongoro akora akainaina ru kogo
niki kirarorwo thikũ ici mũkorwo na Elizabeth Thuia ucio nĩ mũtarani mwega mbere ũndĩ gũkĩamba ngĩthiĩ Kajiado kũrĩa Kajiado ngĩthire mũndũ gwĩtwo specifically Kajiado North ũkwenda kũgeithĩria mũthuri ũgwĩtwo Bote nĩwe ũcio nĩ oka Bote nĩ Gamini Gamini mena rĩrĩ mena ndundu ya kĩama iratongorio nĩ mũndũ gwĩtwo Kabira nĩ Kabira Kabira nĩwe Gamini wa bũrũri agacoka magathi makoya Gamini 12 12 nĩ kuga nĩ kũrĩa agĩkũyũ makĩrĩtie 30% county-inĩ koguo ũyũ arũgamĩrĩire taru Bote arũgamĩrĩire county ya Kajiado eta Gamini no aririkana governor wa mbere wa county ya Naikuru nĩ ũmwe wega biũ nĩwe Gamini wa Naikuru. What are the qualifications? Nene muno. For one to... We. Wamba kugerio kageri-inĩ. Waigua mũndũ atĩtwo Gamini. Hau nĩ ũhoro mũnene. Ndindeke hau raini kana ndigane na. No rĩrĩ, mũkĩaria na Elizabeth ũmũria atĩrĩrĩ, he rwĩmbo ndaririkana rwa Nyakinyua Kenda, rwa Ngogoyo, ũmũrie gwĩcunia gwathire kũ. Gwĩcunia gwathire kwa mũirĩtu gwathire kũ. Gwĩcunia kwa mũirĩtu gwathire kũ. Tondũ tene nĩ mecunagia. Gwĩcunia kwaninirwo nĩkĩ? Consider it done. Thank you.